No rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũhĩngĩca rĩ, wĩ single, ũgacoka ũgathiĩ kwĩnyitĩra mũthuri, mũthuri wene, na kwĩna andũ aingĩ single. Nĩ woteigĩte in a position ya ũmenyekane nĩ ũrabatara. Oh. Nĩ wanyita? Na gũtirĩ mũndũ ta rĩu rĩ, ũthamaki ũrĩa tũraingĩra, ũthamaki wa thayũ rĩ, gũtirĩ mũtumia wagĩrĩirwo gũkorwo atarĩ mũthuri Atarĩ. kana mũthuri ũtarĩ mũtumia. Ĩĩ. Ithuothe Kana atĩ we gũkũ gwĩ atĩ we kwega. nĩ ũrakena, niĩ ndirakena, tũkorwo tũigananĩtio ithuothe. Ĩĩ, gũkũ gwĩ kwega. Kĩrĩkanĩro gĩkorwo kĩigananĩte. Nĩwanyita? Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũreka mehia ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai. Isaia, onokorwo tũtigũthoma, mwĩroreri no andĩke athome at his or her own time. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 59, ĩrauga atĩ guoko kwa Jehova ti kuonju na matũ make matirĩ njika, maitho make matirĩ njereri, atĩ no aremwo nĩ gũtũigua kana gũtũhonokia, no mawaganu maitũ nĩmo matwamũranagia magatũ.